Aikari a Limuru maraikara na haho thutha wa kiara kia mundu kuoneka kiara-ini kia giko thitĩnji-inĩ ya Limuru. Itana kumenyithia ndeto no makĩria-inĩ no ngũhoe na gĩtĩo kĩnene wĩtĩkĩre gũkorwo follow mwena wa TikTok na gũkorwo subscribe kana gũkorwo search mwena ũrĩa wa YouTube Mwangi wa Mohoro nigetha ũkorwo ũkĩamũkĩra mohoro marĩa maragĩkorwo makĩhanĩka gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Kĩara gĩkĩ gĩkuohetwo kana kĩara gĩkĩ gĩkuohetwo na karatathi ka mũnyore hamwe na nyama ciuma thĩ, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aikari mwena ũcio mena guoya magĩciria mahota gũkorwo marĩte nyama cia mũndũ. Akenya mwena wa comment section matongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Evangelist Favored Pauline maugĩte ũũ na agakorwo akĩandĩka rĩu Mangai augaga atĩ erorera bũrũri wa Kenya na Njeri anakauga na mũragie Simon Kibe wathire kũ na Duni Dontia kwa wakati ingine ya mbao kuhusu agĩkorwo akĩgweta ũhoro wa Kamutura na Joy Gĩchũhĩ agĩkorwo agĩtagwo mwenzake kuma Limuru akawa irũngũ kana irũngũ ici nĩ irĩkũ ndĩraigua andũ a Limuru na Mose Thuku agĩkorwo agĩtagi mũndũ wa Limuru agĩtonya kĩo mwĩthaga akawa hii Limuru moja yetu ama na ũngĩ agĩkorwo agĩikia mũhwa wake ategwĩtigĩra agakorwo akiuga Limuru nĩ kwa gĩthũka rĩu wa gũthiĩ kuo nĩ hake cia Mwande nĩ hake Mwande na rĩcia akawa nĩ ndĩnjĩrĩga gũkorwo ngĩrĩa Kamutura ngĩcoka ngĩgatua thĩ ihenya na Jane Kariuki agĩkorwo agĩtagi mũndũ wa Limuru akawa hivi mwa James Muchiri leo mlikula wapi na Tabitha Gathonjia agĩikia mũhwa wake wa mũico na gũkorwo akĩandĩka ũũ alafu kuna watu wanatafuta watu wao wamepotea what a sad eventuality. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa Mohoro niĩ no ngũheo na gĩtĩo kĩnene wĩtĩkĩre gũkorwo subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno itũ.